Ici nĩ mbica cia kĩroko Jumatatũ yunivasĩtĩ-inĩ ya Machakos, arutwo makĩrũgamia mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Machakos gũthiĩ Wote kwa ihinda rĩa mathaa 6, marateta nĩ kĩrĩa marauga kũhagũka kwa ũgitĩri. Maya mothe mokĩte thutha wa mũrutwo wa yunivasĩtĩ ũyũ ũrĩa watharĩkĩirwo kiumia kĩhĩtũku nĩ ekinaĩ itũũra-inĩ rĩa Katheboni gũkua mũthenya wa Kiumia akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Need our rights. Tumekuja huku kusoma, sio kuuliwa, kupigwa mavisu huku. Right now our comrade is dead there. Tukikuja tukijitokeza kujitetea, wanatukimbiza. It's not good. It's not fair. Arutwo aya marorota rũhonge rwa ũgitĩri na kuga atĩ mateta mao matikoretwo makĩoywo na ũritũ. Nĩ maandamano ma kerĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2, arutwo aya magĩtetia wagi wa ũgitĩri. How can you be served with one police station there? Na comrades wako over kila mahali. How are we safe? Na patrol wanafaa kuwa kwa civilian, watembee usiku waangalie kila area. Kũratuĩka andũ erĩ arĩa nĩ abithaa a borithi nĩ maikĩtie ngono makĩgwetanio na mahĩtia ma kũiya kuma kũrĩ arutwo. Kevin Sila wa ceceni ya borithi ya Machakos na David Murigo maratuĩka matunyire mũrutwo ya yunivasĩtĩ ĩyo thimũ mũthenya wa Kiumia. Obithaa aya erĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Machakos na metereire kũhingũrĩrwo thitango cia ũici wa kĩahinya. And what we promise is that investigations have already started to identify the officer who may have used the live bullet on the student. And once we identify that officer, then action is going to be taken. Walk in groups. If it is going home, go home early. Hakuna haja ya kwenda nyumbani saa 6 ya usiku.